Icera-inĩ rĩake thukuru-inĩ ũyũ na ũrĩa nĩ wa rũrĩrĩ rwa Daudi Bohra, President William Ruto nĩagathĩrĩirie wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta makĩria harĩ kwagĩrithia rũhonge rwa gĩthomo. President augĩte thirikari ĩigĩte gĩthomo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mamũkĩra gĩthomo na makĩria maũndũ-inĩ megiĩ ũũgĩ wa mĩtambo ya kĩrĩu. Over the last 3 years, we have significantly transformed our education sector. We have undertaken some of the most consequential reforms in our education sector to expand opportunity and to ensure that every learner has an opportunity and no child in Kenya is left behind. No ataririe matanya ma thirikari harĩ gũtigĩrĩra ũkũria wa matũũra nĩ wakinyanĩrio na makĩria harĩ ũtambia wa thitima matũũra-inĩ. In Kenya, you have a partner, and in me you have a friend to work with as we serve this community and as we serve the people of Kenya and humanity in general. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ arĩa maugĩte ũnyitanĩri wa ndũrĩrĩ itiganĩte nĩ ũgũteithĩrĩria hanene harĩ ũkũria wa bũrũri. Notably, the Bohra community in Kenya has been active in popularizing cricket, thus contributing to Kenya's sporting culture and advancing our nation's sports diplomacy. Sera ambazo mnazo ni sera za nchi yetu. If you look at how the honeycomb operates, the beehive operates, that many people cooperate, work together, bring different influences from different parts, synthesize knowledge and bring out something beautiful to our society. Akiuma kuo, President nĩerĩire thukuru ũyũ gũthondekerwo barabara thutha wa gũkaĩra President makiuga ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kũrĩ o. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.